Nĩ cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ gũtetia ũhotani wa President Uhuru Kenyatta na ũrĩa Dr. Ekuru Aukot arenda gũkuruhanio. Mũtongoria ũyũ wa kĩama gĩa Third Way Alliance na ũrĩa warĩ hĩtahĩtano ya tarĩki 8 wa kanana na tarĩki 26 mweri mũthiru akiuga nĩ egũkorwo aikĩtio nja angĩaga kũnyita itemi harĩ cira ũcio. Ihoya rĩake rĩkĩnyitwo mbaru nĩ Njonjo Mue na Khalif Khalifa arĩa nĩ amwe mahandĩte cira ũcio igoti-inĩ. Ihoya-inĩ rĩake Aukot akĩra igoti atĩ nĩ ekũhutio nĩ cira ũcio ĩmwe kwa ĩmwe kuona atĩ nĩ ũmwe wa arĩa marĩ hĩtahĩtano ya tarĩki 8 wa kanana na mweri 26 mweri mũthiru. Aukot nĩwe wahandĩte cira igoti-inĩ gũtetia ikinya rĩa kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC kũmũhingĩrĩria nja hamwe na ahũranĩri angĩ thutha wa kamĩtĩ ĩno gũcabithia President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kũnyita itemi hĩtahĩtano ya gũcokerwo. Arĩa mathitangĩtwo na arĩa nĩ President Uhuru Kenyatta na kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC rĩu marĩ na nginyagia rũciũ hwaĩ-inĩ gũcokia macokio mao igoti-inĩ mbere ya cira ũcio kwambĩrĩria. Cikaro cia kũiguanĩra mũtaratara wa cira ũcio cigĩtanywo kwambĩrĩria wa kerĩ igoti rĩrĩ na thikũ 4 gũtuithania cira ũcio. Maya marĩ rĩrĩ President Uhuru Kenyatta atetithĩtie no nginyagia mĩtaratara ya kĩwatho ĩrũmĩrĩrwo harĩ gũtuithania ndũgamano cia kĩũteti bũrũri-inĩ. Katiba yetu imetupatia bunge, twende tukajadiliane huko and let us get our way forward. Imetupatia our courts. Mimi kama rais, jameni, kama ningekuwa mtu wa vita leo hii ningekuwa nimesimama hapa nikigojea mara ya pili kujua kama tutarudi kwa wananchi au itakuwa namna gani. Jameni, kama ingekuwa nchi nyingine si tungekuwa kwa taabu. Mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩenda mĩario gũthaganio getha thirikari ya ihinda kũmbwo ĩgĩkuruhania NASA na Jubilee. That yes, we can disagree, but we will wait for the processes laid down in our constitution and law to resolve our problems. And if we can do that by respecting the institutions that we have given unto ourselves through the constitution, Kenya can and will be a great nation. Kwa hivyo ombi langu wenzangu, Mũtongoria wa NASA Raila Odinga eherire hĩtahĩtano ya tarĩki 26 agĩtetia kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.